ndeka cia mwisho nigetha tuinuke he atongoria ngurani na andu aria marerorera ndirona taru mundu witagwo Dr. Paul Kibicho aranjira atongoria cio na andu amuranga ni andu mena a lot of decorum ni andu wega na mundu gwitwo nake Father Charles Oirago ekuria na Rumoro na keranjira andu acio ni marahorera wega na makareka o mundu agie na kanya ga kuria kiuria giake na agacokia kethi muno wi atongoria ciuria ni cigana na ndona kangata ta worio nyingi muno nguhe ndagika 2 ni thaa 2 na ndagika 30 gikinya ndagika 33 tukorwo twarikia kiuria ndagika nigetha tuthii kungi. I think the idea ya marua na kiria wiguaga magire kindu gitagwo na githungu traction ni idea yake twitaga speaking truth to power. Yani kuria mundu wina hinya uhoro wa ma na kumwira ya uhoro wigie ma no ore wacokire kuhuanikana wa ma gwiciria nikio issue yagire na changamoto juge kwina andu matekire advantage ria andu magayukanire amwe magithi mwena wa Azimio agi magithi mwena wa UDA riu wakoraga governor nigetha mundu ndakanyitwo ona oritio ciuria athi mwena wa Azimio na aria mathi mwena uyu ngiru makaja gutenyerio na andu ni moe maundu macio kuria gucokekire kiu kirio ni mwanake ucio uhoro wigie andu anini juge nie riria nominatire mundu gwitwo Dr. Winnie gukigia ngucanio ugitweka Darizine to University of Nairobi igifoswo gucenjia na by the way ni njo andu aria mathogaga uhoro ucio no ndiatiranire nao tondu ti njira njega cia kwenda kwenjera mundu ni njo haria mari no Ngai ni aramona riria manifostire drop mundu ucio ndathomire Biblia ngiuria riu tondu ni nda drop Dr. Winnie ona gutweka ndimuikitie nja Ngai atithine agatweka CC wa migunda guthurau ngithoma Biblia mundu wetagwo Samuel ngirikana thieta muci wa Jesse aikia ritho no akuhe giti akionithio ni mwanake munini wi kuria ruruini na ti ungi ni mwanake uria twahire giti witagwo Stephen Munania a young person ni uyu mwanake munini na mwanake uyu one ari assistant county commissioner haria Keno kwao ni Kariera Gatanga ena degree 2 koguo ni hakwa ngeira iyo ni njira imwe ya promote young people na kumonithia ona makinye level no tukinyite mundu agithoma he kiuria kingi kiorio gia succession no horo wa migunda juge ugo ndagweta Dr. Winnie ni expert wa migunda thomeire PhD in land economics na Ngai agikana teithia tuone thirikari one of the program tugeka ni horo wigi kuhe andu taitu tondu Murang'a out of mishi 10 no mishi 3 peke yake koragwo na taitu eno egiti titled na ni agatuteithia na medical camp heka undu daigo horo wa medical camp getekania naguo humanity na mathina maria makoragwo gwitu Murang'a na meciria ni meri maria twi number 1 twake new level 5 hospital area yake no na Kabati tondu twina level 5 hospital imwe kuria Murang'a town yakitwo 1960 na kuma hindi yo ndire yakwa ringi second tuige mbeca keheri tugurire andu kandi cia NHIF andu makorie tukaruta ku mbeca ni ndari chief whip ria twatindikire agenda etagwo 1 man 1 shilling 1 vote Murang'a kiongero milioni 800 part of that money mbeca icio imwe nicio tukahuthira kuhe family iria itangia afford kandi NHIF nigetha to increase andu aria metheine wa NHIF Murang'a. Engineer Gatahe kiurio kuritio nigetha njoke njuria atongoria ciegie maundu mogima wa mwiri. Ugima wa mwiri ni wibata muno na ni ngoretwo ngiuga atiriri tutingitura tugiaka thibitari na tukagira madawa kuu ogia twambe tu address kindu gitagwo primary health o toria ndungitura wakaga njera o hi expeditory development na radio no kora kana waganu koguo na he handu ukinyaga ukamba gwika atiri kugacirithia maundu maria wikite koguo ugima wa mwiri ni njira nguhi one tweke na maundu megie food security na irio njega cia iria turakuria kuria gwitu tukunyihanyihia mirimu maingi no ria ngugite ukirima organic farming ucoke ni ndiciragia tondu kuria twitaga CHVs community health volunteers na makao moganitie data matura moka mathia door to door makiunganagia maretwa mandu na mirimu ya mwinayo tungeta kuhota kunyita mirimu yo hindi yo itathukite tukuhota twagiritie horo wa primary health care muno kana ugimo cio wa mwiri wa kwambiriria
koguo tutigunidi gwaka mathibitari mangi maingi tukunidi ku improve maria twinamo. Koguo my take is tukageria tuhuthire Cuban model. Cuban model ni kuga atiriri handu ha gwakaga mathibitari macio ri CHV acikura ma identify maundu macio mareke mirimu iyo riri tugakona mobile doctors mobile hospital ina experts ya guthie kuria mirimu iyo ri ona ko ni gacajere karia mundu ekago ukainuka ugathie ugekirwo hau nigetha tukahinyuhiria mathina maria makoragwo no ati thie Thika thie Murang'a thie level 5 tondu andu aingĩ na makuagira nyumba magite nginya tigiti wa kuma kumuci. Koguo twamanyita uguo primary health care iko iguru muno no kuona mathibitari maingi ona matire koragwo na andu aingi magithia lakini wa mwisho na niho ingenda kugacirithia muno kono muririkane thibitari nyingi itongoretio ni Kenyatta haha ni ciathondekaga ndawa tene no ukiambiria gwika ta collapse ro kahoro ona Murang'a twinayo ina drug manufacturing unit no gutire mundu enda kumirevive imenya niki no ciekuo ni ciathondeketwo na ciari primary ni gotha ithondeka the basic medicine kana dawa iria cibataranagia muno na ihenya nigetha tugakorwo tutegutinda tukiimport dawa no the pharmaceutical industry yatwikire corrupt the internationally ikaffect Kenya ikaffect mabũrũri maingĩ ate nginya nigetha uthii thibitari haria Murang'a pharmacy ya mbere hau gate-inĩ ona wiragwo ukiarikirwo dawa wiragwo thiugure haria no kore wa kwandikira oimagira murango wa thutha ugakora no urakwenderia haria koguo ni tukuridi ku manufacture dawa. And one of the things I know and I'm very clear on this hari na andu marenda kwambiria pharmaceutical industries go Murang'a na nigetha mambarie guthondeka dawa ya basic na ni mamenyire undu no uhatike wega ria muronie hindi ya covid yatuhatiriria nginya machine ya ciathondeka oxygen irambiria ku revival nginya machine ingi cia turite komete tukambiria nginya kumenya guciaka cia nginya aerators koguo no tuhote gwika maundu maingi megie medicine na medical care tutegutira tugigemea na kuria jamu uno na to improve health itu. Ndikwenda kwamba kuheba ikanya maundu ma health tondu agikoretwo horeke ndigie nake nyambiririe he engineer Njoke Henyekera kiuria kiu kia ugima wa mwiri kuri andu aingiriro na makinjira atiriri ona atongoria cio meranira ciiraniro nyingi matari maragacirithia ugima wa mwiri hatiri undu mareka hatiri undu marauga wajeta engineer nani amine dagitari Dr. Mwangi sorry no wega muno wa mbere ni ngoretwo ndi thiini wa health sector miaka mingi na gitumi kimwe gitumite njethe wira wa governor wa Murang'a ni undu wa ugima wa mwiri tondu bururi uyu health care system ithi muno na Murang'a ithi undu umwe andu a Murang'a moe kana mwagirwo ni kumenya handu ha micigana rimwe kwi mici 10 kwi mundu ugoraga dawa o mweri ni undu wa murimu wa cukari na murimu wa blood pressure o mweri ni ndenda andu a Murang'a mumenye ndi governor wanyu thikũ 100 itathirite mutigacoka kugura dawa twina njira cia ku ensure ati uhoro wa dawa health care ni yatuika njega mundu arithia thibitari agathondekwo ni ndagitari mukenu tondu ni murore wega nena indo cia wira na akainuka na dawa tugaga daktari ni dawa ndagitari atari na dawa tikwega health care system ni tukumiorganize wega wambe tumihe funding ile yagiriire ni kuri a budget declaration na kwe county ingekinyukia makinya na mbeca nyingi cia health itigagwo national no nginya turuirire nie ndireciria wona ndathurwo governor ni ngakodi chairman wa health then wa county of governors nigetha turehe indo nyingi undu ri ungi mirimu iria irathini andu aitu Murang'a Mount Kenya region ni ithuĩ twina burden nene ya mirimu ya iria twitaga lifestyle diseases shukari pressure higo na ruo na cancer ni ra catch up to dawa tukuhe andu ni tukubatara guthomithia andu uhoro wa meikarire uria tungicenjia meikarire indo iria tungiria nigetha tunyihanyihie mirimu ino tondu andu aitu ni baranyitwo niyo tene koguo agenda ya health ni very key na health thibitari ti gwaka nyumba thibitari kana health care ni kuheane service nyumba ni njake muno na niyo nakorwo still no tugwaka tondu dream yakwa kana vision ni Murang'a ikorwo a teaching and referral hospital every sub county ndende ikorwo na at least one level 5 hospital na tuthie kuria thi ni ngwenda ku agree na murata wakwa wiga haha ndina agenda ya daktari mashinani tutire ndagitari ingi koguo mundu onerwo haria
health care angioneka no ndu arabatara rifaro handu ha athie Murang'a ni turi koragwo na squad ya marigitari magoka makonerwo hau nigetha akorwo wina kaundu ta cancer kara kunyita tondu health vitari imwe Murang'a tungikumitua a special center for diagnosis and treatment of cancer ugatubwo hau na ihenya akorwo ni surgery ugatwarwo na ihenya nigetha tukuhonokie Irogo Nyakera. Thank you Gacuri no mbere ya joketie kiuhe ciurie tukuritio no ndugutuhete kanya ni wa mbere ni horo wa licenses na cia huria biacara na andu a Murang'a mbere ni andu anduthi ni njugite mbeca iria marihaga o mweri ciringi 300 tondu nduthi nyingi ona ni cia gukombora mbeca icio tutigucoka kumarihia marihiaga noti keri andu a matatu ningi matatu ni makoretwo makinyihinyirika na uria mararihio mbeca nyingi no uguo mararihia abiria mbeca icio marihagio 2,500 mweri kuria Murang'a na nie ni ngunyihia ndimarihie ciringi 1,000 o mweri kuria thoko mundu wothe ukiritie miaka 70 ndagucoka kurihio marihi ma kuria thoko ni tondu ni makoretwo na miaka mingi muno ya kuruta wira rekeiria marihite ikinye hau mwisho keri ni kwaria horo wa secondary mashukuru ma secondary na mathina mari andu makoretwo namo riu magicokia ciana na nie mwenyewe nie ndina foundation yakwa itagwo Irungu Nyakera Foundation ndina ciana 187 aria thomithagia na me mashukuru kuria na ndimarihagira tu koguo ta thirikari ya county ni nyonete maundu maria wairi akoretwo agikana nyota zetu na ithuĩ ni kuongerera tukunenehia program iyo na mwisho ni twagweterwo horo wa mugunda wa Del Monte na kiuria kiu gioka Gacuri Del Monte ina eka 28 wathi haria he Kakuzi ina eka 40 watukanira Kakuzi na Del Monte makuite 14.6% ya Murang'a kiuria ni riri hari andu acio ri makambuni macio meri mathunguri ni atia matwikagira kuria Murang'a niguo makue mugunda witu hakue kuota koguo no nginya twambiririe kurania ciuria icio niguo tuhote gukorwo na tukiona wagiriru kuri andu a Murang'a uhoro-ini wa health nie mbere ni nguhitukia biru ya facility improvement fund guthondeka facility improvement fund iria itikiritio thiini wa PFM Act ya kuga mbeca iria ciothe cirarihwo thiini wa thibitari cigakorwo cigithii thiini wa fund iyo itigathi kuria thirikari nene niguo mbeca icio igacoka oku na niguo ciitikirie nginya mbeca iria cirarihwo ni NHIF wakorwo ni kiriniki mbeca icio igakorwo ciracoka thiini wa facility iyo tucoke turore the NCDs the non-communicable diseases tondu ni nyingi muno kuria Murang'a diabetes hypertension tukorwo thibitari cia level 2 na level 3 nicio cirahandwo maundu macio hamwe na CHVs na makorwo marihi gutiri thiini wa level 2 and level 3 na tuko thibitari icio thiini wa budgeting itu dawa ni tugukorwo tuciikirite tondu it's available ko macio na mangi mwena wa health takinyiroro hau kejuke hariwe mundu gwitwo by in a minute ndero ni wini ingira kwendia haha maundu makwa mangithuka mothe kenya benye hanini joke hariwe